wakipekee uwashukie. Uwashukie ewe Bwana. Tuomba roho wako mfariji akae juu yao na miongoni mwao. Tangu leo hivi na baadaye. Tunakushukuru kwa sababu ya marafiki zake. Tunapa mkumbuka Askofu JJ na wengine wote walioshirikiana katika taaluma ya uibaji. Tunakushukuru Mfalme kwa kazi kubwa walizofanya pamoja na jinsi walivyojengana kwa pamoja. Na sasa hivi ambavyo ameondoka, kuna pengo na mwanya ambao umewachwa katika maisha yao. Ombi langu ni ya kwamba utasimama kuizimba na uwepo wako Jehova. Pokea sifa na utukufu, ni kwa maana wewe ndiye yule jana, leo hata milele. Ulisema ya kwamba utasimama na vizazi vyetu hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanaokupenda. Tunaomba ya kwamba wema wako na fadhili zako zitafuata hawa siku zao zote za maisha yao. Pokea sifa na utukufu. Amen. Na hata kwa kazi iliyosalia ni mikononi mwako. Amen. Tutangulie na utuongoze. Amen. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tuomba na kuamini. Amen. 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 Ndiramenyi thio mweri thatu ni tukakorwo na harambe. Chairman maina njega na aratake. Arama nao na arĩa mangĩ matarĩ ho ni magoka harambe mweri thatu. Ici nĩ iria anake maheana. Thank you Mjoro. Girigana anake arĩa maheana haha through mweshimu wa maina njega ni maheana girigana na no ngũcina na kũrĩ Mjoro nĩgetha cihando mweri ithatũ ndero ndĩmũmenyithie na arĩa a media arĩa mandĩkaga maũndũ mega andĩkai wega na mwandĩke bishofu nĩ arurĩirwo akĩhunjia andũ a gũthiĩ kwandĩka maũndũ na mwandĩke sami matirothera moigaine mũrata na tũikaraga ũguo na mwandĩke mweri ithatũ ithatũ nĩ tũkagomana rĩngĩ na arata aheshimu arĩa mauma haha na ini harĩa hekũheanwo venue nĩ kwandĩkwo ngurubu-inĩ nĩ moigai na arĩa angĩ marabudĩti ngurubu nĩgetha tũrĩkie gwaka nyũmba ĩyo mweshimua chairman maina nje ngauga nĩ ekwenda ĩrĩke so nĩ njũĩ na aciangĩ arata aitũ matarĩ ho ona mweshimua Rigathi Gachagua deputy governor na governor wa Nyeri nĩ mekũnyite na ithuĩ twĩke ũguo rĩu na mbura nĩ yaneneha na ndiũĩ nĩ ha tũrathiĩ no nyende MC oke atwĩre maya mothe nĩ maitũ reke turĩrwo mothe na tũtungate nĩgetha tuone andĩki a mohoro ũmothe mekwandĩka kĩ kana he wega witũ mekuona kana mekuona tũrĩ o nyamũ MC ũrĩa wa gũkũ nĩguo wa rũĩ nĩwaranjĩra oke atwĩre tũrathiĩ atĩa kuma Kariũa gatũhenirie na nĩ tũcereirwo na Kariũa gatũhenia ta tũgũthiĩ wega twagĩa na aria aingĩ koguo no tũgũthiĩ tutaenda tu ndegwa nĩ wega mũhunjia witũ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria ona kũheo motaro macio ngai witũ arorathima bishop twauma haha gũthiĩ mũciĩ kwa Muhiko nĩ mita 500 kuma haha na tũgũikũrũka na njĩra ĩno no tũtigũthiĩ na ngari tiga o ngari cia atungatĩri na arĩa makũruta kĩgongona ngari icio ingĩ tũgũtiga gũkũ cukuru tondũ kwĩna security na wathiĩ na kũu kĩanda nĩ ũgũthĩnĩka nayo tondũ ti kwega njĩra ĩyo nĩ ndenderu mũno koguo twĩtĩkĩre gũthiĩ harĩa tũkũhurũkia Muhiko Nebster ti hanene no mita 500 gũikũrũka ũũ twaumĩra haha tũgũthiĩ mwena wa ũrĩa kana wa ũmotho twaumĩra ũguo tũcoke mwena wa ũrĩa ũmotho gũkũ gũkũ sawa sawa thank you karango ndenda uge ũguo rauga ũkangũrire maku nĩ maku makwa nĩ makwa thank you muno thank you so much bishop thank you ngwendaga kũmũhoya na gĩtĩo mweri ithatũ tũgacemania kũrĩa Mwĩhoko mũciĩ kwa Muhiko aini aitũ arĩa othe matwendete na mabansi maitũ mũreke tũgacemania kũu mũciĩ kũu nĩkuo tũkabangĩra maũndũ mothe kambũri na arĩa othe mararĩ ngurubu-inĩ ya WhatsApp ndamũthaitha mũtika left tondũ handũ ha ũguo nĩ kuongererwo ĩkuongererwo andũ aingĩ nĩgetha tũgakorwo na mũthenya mwega mũthenya ũcio koguo mweri ithatũ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũu tũsupport ciana iria tũhoere ciana iria na nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ makagĩra ngai witũ aro mũrathima mũno tũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu
December. December.